Na Cecilia, Mama Linet, mkae karibu ndio tushikilie hii dada yetu. Okoro haha. Nigetha horo cio korwo mwega. Rĩu mũndũ gwĩciria program citũ tũgĩthomerwo rũgano tũmenye mũtũrĩre wa mama ũkoretwo hana atĩa. Karibu. Bwana asifiwe. Damu gainywa thini wa kama mother mwe. Kama niko makorita gusara Facebook page tagasara dimwasi. Huko niko mucio na nĩndraugia nĩ gũthoma rũgano rwa my mom nĩ tondũ niĩ ndiĩ ndarwaria mũndũ ũrĩa ndĩrarwaririe my mom. Gĩtũmi kĩa nduire nĩ gũthoma rũgano mami atanoka kũremwo nĩ kwaria tondũ Monday nĩguo aremirwo nĩ kwaria. Ciugo iria ciumaga kanua gake aragwĩtaga mũtumia wa Dan, mũrũ wa ithe witũ mũrũ, na nĩ aroragia mũrũ nĩ kuuga atĩa tũkamwĩra nĩ gũtuatirwo agĩtwo mũrũ wa ithe witũ. Nĩ aratindaga akiuga nĩ arona watoro akĩra andũ macokanĩrie itĩ na akokĩra akoria nĩkĩ kĩratũma watoro aremerwo nĩ andũ. Niĩ ndirĩ na ciugo njiganu cia kwĩra mũtumia wa Dan ona korwo nĩ gũthondekagwo ũndũ ũngĩkwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa watungata mũrwaru. Mũtumia wa Dan nĩ arũgama ithenya inene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na Ngai wa mũrathime. Nĩ tondũ mami ona ingĩrakinyire Kenyatta by 6 ndĩrakoragwo Kenyatta aranjĩraga ndikũrĩa irio itarũmĩtio nĩ nyina mwaki. Watoro nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno no matter what, no nĩ watũnyitĩrĩra mũno na mami arakirire tu ona kiugo gĩaku. Nĩ tondũ ona rĩrĩa twanyihĩirwo nĩ mbeca cia gũtungata mami, we nĩwe wathire ũgĩkora Pastor Kimari ũkĩmwĩra nĩ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na kĩoneki gĩa gũcangithia mbia nĩgetha tũnyitĩrĩre mami. Na rĩrĩa wakorire my pastor nĩ mwahoire na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Niwe watũmire tũnyitane na Karangũ na gĩtwethira mbeca tũtangĩa expect gũciona, na mami nĩ akenire nĩ ũhoro ũcio wa Karangũ, na harĩa Karangũ arĩ Ngai amũrathime nĩ akoretwo mũgeni thĩinĩ wa bamĩrĩ na agatũnyitĩrĩra mũno na agatũgiria maithori. Nĩ twarĩrire mami mũno muoyo nĩ ũndũ ũrĩa arahanaga, na nĩkĩo niĩ ndĩ na hinya na ũmĩrĩru ona Matthew auga ndigũthoma rũgano ndamwĩre mwahe mũndũ ũngĩ no kũrũgama njuge nĩ gũthoma rũgano rwa mami. Nĩngenete mũno ingĩhota kũmũgweta na marĩtwa arĩa twambanĩirie nao rĩrĩa arĩa mwakũtirwo nĩ watoro twambĩrĩrie mũcemanio, ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa, no mami arathire ũkiri-inĩ amwe inyuothe. Naomi Nyakaro nĩ mũtumia wa kanitha wa tũthomaga nake, na rĩrĩa mami admitirwo gwatuĩkire nĩ discharge kũrĩa Kenyatta mũthenya wa Monday, nĩ anyũmĩrĩirie mũno tondũ ndarigirwo kũrĩa mami atwarwo, ndararia ndararĩa, na ngĩra Naomi Nyakaro ũguo mami aheo rũtha mami nĩ gũthiĩ athiĩte, na ngĩmwĩra ndigathiĩ kwa Dani rĩngĩ kuona mami. Na mami akua kuma Monday ndacokire mũciĩ ũcio Thursday nĩ ũndũ wa my deacon Ibrahim kuga nĩ agũtwara mahoya kuo, ngiuga reke thiĩ tu nĩ ũndũ wa kũruga cai. No niĩ ndarĩkanĩtie na mami o Monday aheo rũtha Kenyatta tondũ nĩ ndamuohorete, na nĩkĩo ndĩ na ũmĩrĩru wa gũthoma rũgano na ciugo ciakwa igũkinya hau. Nĩhotetwo nĩ wendo wanyu na Ngai wa mwaro mũrathime. Gũciarwo rũgano rwa mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi. Gũciarwo mũtigairĩ Hannah Wambui aciarirwo mwaka-inĩ wa 1946 itũũra rĩa Rũgongo, Gĩkũi sub-location, Iyĩgo sub-county, Murang'a county. Nĩ aciari ake atigairĩ Samuel Kimani na Dorcas Nyambura. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Nelias Wangui Maina na Eunice Wanjiru Maina. Kũrerwo mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi areirwo ota ciana iria ingĩ cia mahinda macio
gĩthomo. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi athomire cukuru-inĩ wa Ihiga Primary School nginyagia kĩrathi gĩa 3. Kanitha. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi ũnini-inĩ wake arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Catholic na akĩbatithio agĩtwo Veronica. Thutha-inĩ nĩguo etĩkĩirie kanitha-inĩ wa Kariombangi wa Korinũ nĩguo PCG Church mwaka-inĩ wa 1969 na akĩbatithio agĩtwo Hannah. Kũhika. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩmendanire na mwendwa wake. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩmendanire na mwendwa wake Mũtigairĩ Joseph Johana Mwangi mwaka-inĩ wa 1967 na makĩhikania. Nĩmerũhirie kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa PCG Church mweri 39 1972. Nĩmatanahĩirwo na ciana na nĩcio Elijah Kamau, Simon Kimani, Danston Maina, Esther Wanjiru, Mũtigairĩ Kamogi, Mũtigairĩ Isa Macharia, Sarah Nyambura na Mũtigairĩ Mark Irungu. Wĩra. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi atũire arĩ mũrĩmi wĩkĩo o nginya kũhurũka gwake ndwari. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi aratũire na ũgima mwega wa mwĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kũrĩ mweri wa kana mwaka wa 2023 na akĩambĩrĩria kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Kangĩma Level 4 Hospital, Murang'a Level 5 Hospital na thutha-inĩ ararigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital. Kũrĩ mweri 9 wa gatatũ 2024 Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩarahurũkirio nĩ Mwathani mũciĩ. Arahurũkire na mĩaka 78. Mũtigairĩ ciana na tũcũcũ tũingĩ. Nĩatiga ciana na tũcũcũ tũingĩ. Nĩ Ngai waheanire Hannah Wambui na nĩwe ũramũgĩrire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũhũrĩre igũrũ wega biũ. Thengiũ mũno Sarah witũ, ona nĩ kwamba kwĩyũmĩrĩria na njĩra ĩyo nene mũno na gwĩtĩkĩra kũrelease your mom na kwaria na kũgĩa na courage ĩyo ya kwaria nginya mbere ya andũ, ona nginya nĩ tũgũgwetheire andũ a gũgũtirĩrĩra nĩ tondũ nĩ hau kinyĩte handũ tũkona tũngĩhotwo. No rĩu we ona nĩwe womĩrĩra nginya mũno makĩria. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. Mũtungatĩri niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraragia na ciana ici cia mũtumia ũyũ ũhurũkĩte haha, kiugo kĩu waigua Sarah agweta na kwĩyũmĩrĩria na gũkorwo na courage nene mũno. Niĩ ndamerire ciugo nyue ciana ici nĩ tondũ nĩ cousins ciakwa. Ũguo mũtumia ũyũ ũkomete haha nĩ my aunt, first cousins aya. Ngĩmera hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ wahanĩkĩra andũ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno makĩria no gwĩtĩkĩra. Na maũndũ marĩa tũtangĩhota gũcenjia kana marĩa mũtangĩhota gũcenjia nĩ kama kũmetĩkĩra. Ũngĩaga gwĩtĩkĩra no makũrũarĩrie. Na tondũ nĩ mũramwĩtĩkĩrire na mwĩtĩkĩre nĩ mama mwathiĩte ũkirindi akahurũke. Niĩ kiugo kĩrĩa ingĩmwĩra no ndĩmwĩrire mwĩtĩkĩre Ngai oke aikarĩre ithenya-inĩ rĩa mathĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwabatara kaũndũ gothe mwakaĩra Ngai, maũndũ manyu marĩkoragwo me sawa. Inyuĩ nĩ mũĩ mũtirĩ ageni mũno. Ona niĩ hau ndũgamĩte na tũtũraga na inyuĩ. Ndikoragwo mũciari. Aciari akwa nĩ mathire tene kũu gũkiri-inĩ. Na nĩ niĩ ndũgamĩte haha mbere yanyu oro ngĩmwarĩria na ngĩmũmĩrĩria. Nĩ tondũ Ngai nĩndamwetheire handũ ngoro-inĩ yakwa, na rĩrĩa ndaigua ngĩthĩnĩka mũno niĩ ngayagĩra Ngai maũndũ magakorwo marĩ sawa. Ũguo ũrona inyuĩ nĩndamwerũka mwena ũyũ tũkorwo twĩ hamwe tũmanĩrĩrie thabarĩ-inĩ ĩno na Ngai witũ nĩegũkorwo arĩ wa magegania. Tũkĩingĩra hau hangĩ rĩu nĩtwaingĩra mwena wa tribute, na twarĩkia tribute rĩu ndĩrathomerwo tribute igĩrĩ tu ya nĩndĩramenya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha, na nĩ anyitĩte itemi ona ũhoro wa mathĩ mũno na njĩra ya mwanya mũno. Batimuo tũkinyĩte he Watoro nĩ tondũ wa tai kwenda kũheana tribute tũthomerwo nĩ
gacoco gake karamwĩtaga